kuhunia Kenya waru nä atä kårathiä na mbere nä kwarä na potato bill yarehetwo nä må thuri må rata mwitå må no gwätwo honorable JM na ĩgĩcoka ĩkĩgũithio kũrĩa bunge arĩa mamĩgũithirie JM okĩra rũcinĩ kuga na potato bill athekereirwo nginya nake akĩigua thoni akĩyuga nĩ ũrĩa athekereirwo waru rĩu nĩcio ici tũracoka kwarĩrĩria muthenya wa ũmũthĩ na kĩndũ kĩretwo National Potato Strategy nĩ tũkora ũguo nĩ kuga atĩa na nĩ atĩa thirikari ĩrakĩenda gwĩka na we mũrĩmi wa waru arĩmi twĩ nao thĩirwo nĩ njamba ya wĩra ndanarĩma no ndatigire kũrĩma waru angona maitũ arĩmaga cia kũrĩa no nĩ wega ndeithie mũndũ tũrutaga nake wĩra gũkũ wĩtagwo Kamau Akang'ethe ũmwĩre waru rĩ nĩ tuber ikũraga na gũkũ thĩ tondũ Kamau ĩciragia waru nĩ gem plums tigethagwo mĩtĩ igũrũ ĩtirĩ ĩtanathi rĩu ũbatiĩ kũmwĩra kwenjagwo mũtaro ũkaiga ndarohota atĩ ũkorwo atoĩ ti andũ arĩa maremeire gũkũ Nairobi magĩa mĩrigo Kamau ĩciragia waru rĩ ihana maraika he njemu ingĩ ndungu rĩu Kamau kwenjagwo gĩtira gĩkahũrwo hianyo gĩakarwo mĩkaro kana mĩtaro ũrĩa ũngĩmĩta gĩacoka mbegũ iria ciĩkĩtie kũruta mĩkuha ĩtagwo mũkuha rĩu taũngĩũria Kamau nĩo kana nĩwe mũkuha no karorio na igũrũ na nĩ rĩ spacing nĩguo tũkũrwo nĩ mũrĩmi wacoka rĩu gagĩthika witũ tũcoka nĩ aumia nguha rĩu rĩngĩ no ĩkĩre bataraitha ndiũĩ kana maratũmĩra DAP kana maratũmĩra ĩrĩkũ we megwĩkĩra thumu ĩgacoka nĩ ĩrĩthikĩrĩrwo njenga nĩ irĩhũrwo ndawa rĩu maũndũ macio magũteithia Kamau ni agĩkorwo kĩndũ ona ndaugire gĩtikahandwo kĩmenya kĩmera gĩkĩ kĩarĩka irutwo ciothe hande mĩtĩ no waru kũrĩa Kinango kũrĩ kabisa kwĩna nginya mũirĩtu nĩ matũnzi kũhanda njenga na iragũrwo irauma na nja ingĩ ciĩna nĩ matũnzi ũkora harĩa harĩ kamũkuha hau rĩ hena bacteria waru ndĩgakũra anyway tukire na taaramu twina ataaramu na tukwambĩrĩria na ithagumia nĩ ũndũ wa kiugo kĩa Mwathani thimo 6:16 nginya thimo 6:16 nginya 19 roiga kũrĩ maũndũ mũgwanja marĩa Mwathani athũire maitho ma mwĩtĩo rũrĩmĩ rwa maheni moko moragaga andũ matehĩtie ngoro ĩrĩa ĩthugundaga o waganu mũtheri magũrũ marĩa mateng'eraga gwĩka o ũru mũtheri mũndũ ũrutaga ũira wa maheni na mũndũ ũhũrithanagia andũ arĩa angĩ kwanja hau ha mũndũ ũhũrithagia arĩa angĩ kwĩna andũ gũtarĩ wĩra ũngĩ mararuta nacio twĩnao mũno gĩthurano gĩkĩ gĩgũka mwĩmenyerere kwĩna andũ mekwenda kũhũrithia arĩa angĩ tũigua magĩtuhũka mĩario ĩtarĩ ya ũkristiano nĩ njũĩ no tũgũthiĩ tũkĩmamũrĩkaga nĩ tũrametheira boko andũ acio metagwo ateti ora huhu kana andũ mũno nĩ wacio rĩu njenga mũthenya wa mũthĩ rĩ twĩna Professor Karanja Kabare mũtaaramu mũthuthuria wa ũhoro wĩgiĩ ũrĩmi JKUAT karibu sana prof thegio mũno nĩ ũndũ wa kũnjĩta nĩgetha twarĩrĩrie ciĩgiĩ ũrĩmi kana ũkũria wa waru gũkĩringana na riboti ĩrĩa ĩtũkinyĩire atĩ kũrĩ maracaria waru makawaga na Nyandarua ũraregwo nginya nĩ ng'ombe asante sana thank you mũno ningĩ twĩna mũtaaramu food scientist na kĩmanĩnji ngwĩciria kambuni ĩkũrĩa engineer ya waru ya irio ĩramata maũndũ megiĩ waru Danson Ndegwa karibu sana asante sana nĩgũkorwo kũnjĩta ũmũthĩ twarĩrie ũhoro wa waru tarauga prof arauga akorwo atuĩka gũtirĩ na waru Kenya tũkwenda kũmenya nĩkĩ to ithuĩ tũkĩrĩ naguo tũkĩmenye nĩkĩ kĩraga asante sana thank you na tũkĩrĩkĩrĩria na mũthuri ti John Wachira Karanja John Karanja kwa ndirahĩtia ngwĩciragia ta ũracũnga
tondu kiumite kuria mwena wake Nyandarua ngigoka ri murimi wa waru kuria mwena wa Karangatha. Karibu sana, no twire mugambo wa murimi wa waru ri weha nä njigua må cio akiuga må no å horo wa må gambo wa må rä mi å horo wa må gambo wa må rä mi wa waru naguo å hana ta. Thank you må no, njätagwo Mr. Karanja na ndä må rä mi wa waru kå rä Nyandarua, gwitå nä handå hetagwo Karangatha. Karangatha ä ha? Karangatha ä gatagatä ka Magumu na Njabini ä ingä rä te na thä iniä nä Kinangofu. nä Kinangofu, kå ndå very productive. Constituency ya Kinangofu, kå ndå very productive, na nä ngoretwo ndä må rä mi waru mä aka ta 30 na nä nä mä te må no må no må no å horo wa waru, na gå tirä kä å ria kä a waru itoä. Mä aka 30 nä mä aka mä ingä må no. Mwaka nongä mä aka 30 na gå tirä å rä mi mwega ta wa waru. Economy ya waru ä ngä rorwo wega na biacara waru ä rorwo wega, tondå niä ndä na experience yayo na nä nyonera å rä a njä kä te na harä a ndwarä te, na nä thomeire gathi kinya Israeli å horo wa å rä mi wa waru. Koguo waru nä kä ndå kä ega. Mwana agaciarwo ũmũthĩ agathoma akarĩkia na akahikania o ngä rä maga mĩaka 30. mĩaka 30 ũrĩmaga na thuti? ĩhĩ ndirĩ maga na thuti, rĩu ndigĩũkire gũkerĩria mũgambo. Koguo waru no ĩkũgũrĩra gathuti kega? No igũre waru thuti njega mũno na ngari njega na nyũmba njega, na no ĩke maũndũ manene mũno waru. Tiga waru kwĩ kĩndũ kĩngĩ ũrĩmaga? Nĩ tũrĩmaga mboga, tũrĩmaga waru na tũkarĩma mboga. Ngũnia ya waru ĩrauma mbia cigana thaa ici? Waru nĩ ĩrahaica rĩu ĩrorete 3,000, 2,500 kinya 3,000, no tũraciendagia ciringi 500, na nĩ tũtwarĩte hathara mũno, ta nĩ iranjinire 2 million, mwaka iranjinire milioni 2, tondũ waru ĩrauma 500 nĩ kũhiha tũreheaga, ng'ombe nĩ irarĩire, na ona rĩu ũngĩhĩtĩra mũndũ mbegũ nĩ mararegaga. Tũracitaga ũguo, ng'ombe nĩcio tũrakama nacio. Ng'ombe itihũhitaga? Nĩ itinangagĩrio igekĩrwo irio ikarĩa. That's what we are doing today. Wari horo wa ngũnia kilo 90 kana mũtheca itu? Nĩ ndusura? Aca ti ndusura, rĩu nĩ tuhaga 75 kilograms na 50. It depends ũrĩa we ũkwenda, wĩ mũrĩmi ũrĩa ũkwenda ciaku ciogwo. Nĩ ũraiguire atĩ waru cianyitie na standard ya thĩ? Ũraiguire atĩa? Tũtinetĩkia ũhoro ũcio, tondũ ta Kinangofu nĩkuo kwĩ waru ĩrĩa njega mũno, na ta gũkũ Nairobi mĩkawa ĩno mĩnene moragia waru ya Kinangofu na moragia waru ya Nyandarua, tondũ tĩri wa kũrĩa gwitũ nĩ clay soil, nĩ tĩri mwega mũno na waru. Koguo waru nĩ kĩndũ kĩega mũno, tiga nĩ ĩracinire arĩmi, gũtirĩ mũndũ ũrenda kũigua ũhoro wa waru bũrũri-inĩ wa Kenya, tondũ gũtirĩ mũndũ ũtanahĩa, mũrĩmi wothe nĩ kũrĩra, bataraitha akarĩra nĩ bataraitha, akarĩra nĩ mbei, kona icio ciothe nĩ ihũrĩte arĩmi mũno. Koguo those are the challenges iria twĩ nacio mũthenya wa ũmũthĩ cia price, icio itũgiĩte mũno. Harĩ mwaka mũhandaga imera cigana cia waru? Mwaka tũhandaga imera 3, tondũ waru ĩkũraga, cangi ĩkũraga na 2.5 months kinya mĩeri 3 ĩgakorwo igũrũ. Icio nĩ tũkũria, ucio nĩ mũrĩmi njega, ucio tu wa kwega. Ucio mũndũ ũkũhea milioni cigana ona yarĩmĩte 30 acres. 30 acres, ucio ti mũrĩmi. Na tũtine ndatinie nyiki. Area ĩrĩa ĩrĩmagwo thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, have done na my survey thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, harĩ gatũra getagwo Karangatha na Rwanyambo, area yothe ya Nyakĩo nĩyo ĩrĩmagwo mũno thĩinĩ wa Kenya. Atĩrĩrĩ, mũndũ kaĩka angĩgũra mbia cigana? Kũgũra ĩka wa mũgũnda ya mũgũnda ĩrenda 2.5, ĩka ĩmwe nĩ 2.5 kũgũra. Na waru ũhandĩte ĩka ĩmwe waru, tarĩhe mwanake wĩtagwo Mũigai ararutaga ĩka ĩmwe ngũnia 300 certified seed, mbegũ ĩrĩa njega nĩ kuma 300 ĩka kinya 250. Koguo waru ĩmbia ĩngĩkorwo ĩna thogora, ona gũtirĩ biacara ĩkĩrĩte ũhoro wa kũrĩma. Rĩu tũranginya ũhoro wa mba njenga, tũngĩambĩrĩria ndeto cia waru rĩ, ona tũngĩriganĩrwo twĩ Kĩmũrĩ. Na kinyĩte handũ ũkakĩthiĩ twagĩthiĩ tũkĩiguaga, ta rĩu no igua mũrĩmi akahĩa kũrĩa nyingĩ mwĩna kĩganda, na andũ makoria atĩrĩrĩ, kohota atĩ andũ maumĩra na kũu moke mauge waru wa gũkũ ti mwega, na inyuĩ mwĩna kĩganda kagĩkaga atĩa? Kĩganda ta tũhe twĩna nutshell, kĩganda kĩanyu nĩ atĩa mwĩkaga, waru nĩ atĩa mwĩkaga nacio ciĩka kũrĩ inyuĩ? Reke njuge njenga ũhoro wa waru Kenya nĩ kaũndũ karekire wega nĩ kwĩyumĩria, tondũ ta rĩu ũngĩrora ũhoro wa mbembe Kenya, mbembe ingĩ importwo mũthenya ũmwe, andũ othe moyaga mathĩgĩ, no waru ũtũraga importagwo, no andũ matirĩ meciria, ona ngwĩciria nĩ hĩndĩ andũ amwe maramenyire about importation ya frozen fries. Na to acio tũraiguire nĩ aingĩ, frozen fries nĩ nyingĩ ciroka, nĩ nyingĩ. Ngwĩciria ũngĩ kambuni iria cirarehe importation of frozen fries, the least ũngĩona nĩ 21.
ũngĩtua kũgungu. So nĩ nyingĩ. Kau nĩ kanyamũ kanini tũronire he kĩhiga kĩmwe kĩnene mũno. Kau nĩ kahiga kanini keyumĩrĩtie, na no wega nĩguo maũndũ macio tũkamenyaga mekuo. So ũrauga ũhoro wa kambuni itũ kana kĩganda gitũ ĩrĩa twĩkaga, tuthiaga kwĩ mũrĩmi ta Mr. Karanja ũrĩa ũreka kĩndũ gĩtagwo practicing agribusiness. Tukoya waru wake tugatwara harĩa factory itũ nĩ nene mũno, na andũ no moke na mone factory itũ ĩtagwo Kinangop Fries kana Engineer Food Processors ĩ harĩa Engineer kilomita 1 ũgĩthiĩ na Naivasha. So tuoya waru tũgaikia macini-inĩ tũgamba tũgastore nĩ ũndũ indo icio marauga citagwo traceability. Traceability nĩ kĩndũ kĩmwe ndĩraiguĩre andũ acio magweta. Traceability nĩ kaũndũ karekwo nĩ iganda ciothe cia waru Kenya. Kũndũ ũngĩ excuse atĩ uge atĩ hatirĩ na traceability. Traceability nĩ kuuga atĩ nĩ kũhota kũmenya waru ĩno yumire kũ? Atĩ niĩ ngĩrĩa waru haha na gĩciko ngĩigua ndĩra taste wega nĩ ngũhota gwĩta waiter ndĩmũrie na waru ũyũ ndĩraigua ta ũtara taste wega nĩkĩ, nake waiter athi kwĩ chef amũrie waru ũyũ kũratuĩka kwĩna thĩna, nake chef athi kwĩ mũndũ wa store. Mũndũ wa store nake amwĩre waru ũyũ ndĩragũrĩte gwĩ Kinangop Fries. Na Kinangop Fries ena system ya traceability kũrĩa. Kuone ngũmenya nĩ Mr. Karanja ũrandaheire waru, na Karanja nĩ akumenya aragũrĩte bataraitha kũ. Maũndũ that is the traceability. Atĩ no hote ku trace back kuma thani-inĩ ndĩmĩcokie nginya ũrĩa ũrahandĩte. That is traceability. Koguo hau na hena andũ aingĩ mũno kwa hau gatagatĩ, he mũndũ wendirie bataraitha, waheanire services cia seed, waheanire services cia kũrĩma. Koguo tũkwenda kũmenya no korwo lori yakuĩte waru ũcio nĩ yakuĩte kĩndũ ta thimiti, koguo tũkũhota gũ-trace back thĩna ũcio taste ũcio ũkĩire ha. So traceability na nĩ kaũndũ keho Kenya, koguo tũtingiuga atĩ gatirĩ ho. So it is something that is being implemented already. So ithuĩ twacoka tuoya waru tũcokaga tũgathĩa. Tũgathĩa kĩndũ gĩtagwo value addition. Value addition tũgathĩa waru ũcio. Value addition nĩ kuuga wĩna kilo 10 no he Mr. Karanja kilo 10 ciraumaga ciringi 100. Na niĩ ngoka ngameka value addition. Value addition nĩ kuuga ngamĩongerera bei, the same volume bei ĩkongerereka. Ngamĩendia 200. That is value addition. Na okay, Mr. Karanja harĩa no eke value addition yake. Value addition no eke the producer kana the processor. Ngacoka ngamĩoya ngarehera mũkawa. Na kengũrĩa twendagiria mĩkawa high end gũkũ Nairobi. Koguo quality kana standards cia waru wa Nyandarua as Mr. Karanja rauga ci igũrũ. We can meet the standards. Kĩrĩa kĩho no twĩtĩkĩre atĩ kũrĩ na gap handũ, tondũ kũrĩ andũ bado mara practice ile ya tene in terms of arĩmi. No ũngĩkorwo mũndũ ena eka 30 ũcio nĩ mũndũ ũngĩhota kwaria nake ũmwĩra handĩra variety ĩno thoko nĩ ĩno. Na arĩmi ngwĩre nĩ andũ arĩmi nĩ marĩ kĩo. Arĩmi nĩ marĩ kĩo mũno na nĩ maiguaga. Mũrĩmi ũngĩmuonia handũ hena mbeca nĩ akũigĩrĩra. No agĩgĩrĩra rĩa mbere ta rĩu akwĩra milioni 2 nĩ iraheire. Aheige next season. Season ya gatatũ kamũria ũhoro wa kũria waru nĩhe waru aca. Neke tũrĩme kĩndũ kĩngĩ. So market haha nĩho thĩna ũrokĩra. Market ĩho no hena gathĩna. Iho market iho Kenya ya waru. It is there. Kai cira import cirarĩo nĩ market kĩrĩa kĩratũma ngũrie ũguo rĩ. Na rĩu niĩ ndĩroria haha ndĩ ta interested party. Ndikĩrĩ na mũgũnda mũnene mũno harĩa Kinangop. Rĩu ona ndĩraugire kũrĩmwo hande mĩtĩ. Kaba kũhanda mĩtĩ waru ciehere tondũ ndatara mbeca iria atumia acio maingĩrire kũu. Atumia acio ndatara nĩ maingĩrire mahũra hianyo kũrĩa. Gwacoka kwarĩmwo. Ndacoka ndagũra mbegũ. Bataraitha. Nĩ ndutire thumu kũrĩa ndutire ndoka nyingĩ ndaita o kũndũ kũu. Ũgacoka ũgoka wahũra mathabu maku. Ũkona niĩ andũ acio mararutaga wĩra niĩ nĩ ndĩramarutĩra wĩra tio mararutĩra wĩra. Mena mbia kũngĩra. Ũcoke ũnjĩre waru wĩna market thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Na rĩu harĩa tũrorete na nĩ wekaga nĩ kũrehe point ĩyo. Gũkinya handũ andũ makauga kũrĩ hĩndĩ kwarĩmagwo waru Kenya, kũrĩ hĩndĩ gakendete gũkinya hau andũ magatema kahũa. Rĩu nĩ waru ũrorete. Na ngwĩciria kaũndũ gaka Ngai nĩ arĩ maũndũ make ma gũ salvage. Ngwĩciria nĩ kaũndũ gaka karerehire he gĩtũmi. Nĩgetha andũ mone he kĩrĩa kĩratũma arĩmi morĩre waru. Toti atĩ ndakora ta rĩu ũguo uga thĩna wĩ ha? Thĩna wĩ thoko. Ndwagĩte ndawa, ndwagĩte mbegũ, ndwagĩte mũtaaramu,
ndwagĩte ona macini cia kũrĩma nĩkĩ waga nĩ thoko no thoko ĩho. Tũngĩrora ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo food value chain. Food value chain nĩ kuma he mũrĩmi, that is producer, harĩ niĩ processor, he mũndũ ũgĩtagwo distributor rĩu nĩ arĩa magũthiĩ kũ distribute na consumer. Harĩ indo ici, harĩ andũ aya ana hena nĩ ta karainia mũrĩmi, processor, distributor na consumer. Na tweherie consumer tondũ ndarĩ biacara-inĩ. Aya thĩ wao he mũndũ wĩtagwo policy makers kana regulators, acio nĩ ta thirikari rĩu. Policy makers mara affect mũndũ ũretwo producer, maka affect processor na maka affect mũndũ ũretwo distributor. Ũyũ nĩ policy maker, ĩta referee rĩu. Mwena ũrĩa ũngĩ wa rũgongo wa karaini rĩ, hena andũ metagwo service providers. Acio marakũhe ũhoro wa mbegũ, multiplication ya mbegũ, akorwo nĩ bataraitha, akorwo nĩ rũni ũrenda, akorwo nĩ transport, ũcio me igũrũ rĩa karaini. Acio nĩ service providers. Rĩu haha thĩ nĩho hena interest thaa ici, haha policy makers. Tondũ policy makers nĩ ara affect producer, na affect processor na producer na distributor. Koguo policy maker angĩkorwo ena interest na distributor, policy iria agũthondeka nĩ ciagũbeba kĩ? Distributor. No menye niĩ ndĩ processor nĩ ndĩra-depend na distributor. Kwa hena policy ciĩkĩrwo cia distributor, cirabeba distributor, kwa distributor no agĩre waru kũrĩa guothe akwenda. Ndĩna gĩkanta ngaikũrũka Tanzania, ndĩna ability to nginya ngũre gũkũ. Ndĩ nini policy maker no niĩ distributor ndĩna interest hau. Rĩu wa affect the whole line, that is a food value chain, nĩ ũndũ wa your interest. Nĩ ta referee atuĩke atĩ nĩ athaka mũbira ahũrithie na kono ũrĩ ũthaka. The same case, ũgĩkorwo na interest na processing, na nĩ hĩndĩ tũcoke rĩu harĩa hena policy iria twĩna 2019, ũgĩkorwo na interest na processing nĩ ũkũ affect the whole chain. Tondũ ũkorwo wewe rĩu nĩwe processor, kwakorwo nĩwe processor rĩ, to mũhaka angĩra waru kwĩ Mr. Karanja, lakini ni policy maker ngoya kĩrori ngĩra waru thĩe, njoke ndĩre distributor, we distributor ũrĩgĩra waru kũrĩ niĩ, gathooka gathondeka policy cia distributor ikuo ni favor, ngahũra break mwena ũyũ ngahingũrĩra mwena ũyũ ũngĩ, gacoka you see kaũndũ ta kau. Na policy ici twĩnacio nĩ njega mũno, maybe ni discuss later, nĩ njega mũno ici twĩnacio cia ũhoro wa gũpack waru na kĩ na ici cirokire na NPCK, National Potato Council of Kenya, nĩ njega mũno no nĩtwagĩrĩirwo nĩ tũcirore in deeper. Yes. Professor, inyuĩ nĩ inyuĩ mwĩ kũrĩa mũgĩtara nginya thirikari ya gũgũthiĩ, na ndĩrona thirikari nayo nĩ yũkĩte na kĩndũ kĩretwo the National Potato Strategy 2021-2025. Nĩ kuona andũ matonete kamere kana nĩ ũrĩa andũ mokĩraga tu hinahi knee-jerk reaction atĩ haiya ũũ nĩguo nĩ kũrathiĩ, reke tũingĩre rĩu thĩinĩ wa ũhoro wa waru ici. Nĩ ũthiĩte na ũhoro wa ũrĩmi mũno thĩinĩ wa bũrũri ũyũ, nĩ maũndũ marĩkũ wonete most especially thĩinĩ wa ũhoro wa waru? Thank you nĩ ũndũ wa kĩũria kĩu, na njũkĩre ũrĩa Michael Igia gweta atĩ kaũndũ gaka ga KFC kuga ndĩ iretha waru ũrĩa ĩrabatara ĩkaga-rĩ, ngĩkarora wega ndĩrona kahana ta he ciugo ciĩrĩga kũgwetwo nĩ mũthuri wa Safaricom wetagwo Michael Joseph, hĩndĩ oigĩte kaũndũ agwetete ka peculiar calling habits cia Kenyans, na Kenyans makĩrakara mũno, you know, nĩ kĩ ũroiga twĩna peculiar habits na ndeto ta icio. Na reaction ĩrĩa Kenyans maragĩire nayo niĩ nĩ ĩrangenia, na kũringana nginya research ĩrĩa njĩkaga nĩ ĩrangenirie mũno, no ĩrangenirie na rĩrĩ, na kuonania atĩ Kenyans nĩ meiguĩte, they are conscious. Ũguo woka kũhũra biacara Kenya nĩ ũbataire gũcunga ũrĩa environment ĩrĩa ũraoperatĩra. No nĩ ĩracokera tuĩka gatirica kega ga gũtũma twĩcirie ũhoro wa waru, tondũ rũgano rwa waru thĩinĩ wa Kenya nĩ rũraya mũno. Ndenda gũka haha institution ta JKUAT harĩa ciũkagĩra, no itanakinya hau-rĩ,
kwä hä ndä wa mbere KFC na gå tutanarikia nä tå korwa KFC nä kuga atä a nä getha tå understand makiuga gå tirä na waru rä nä atä a maratwä ra na nä atä a twagä nä gwä ka KFC å menye nä is an international establishment ĩrĩ outlets ta ngiri ta 24 thĩinĩ wa mabũrũri igana rĩmwe rĩa 20 mabũrũri outlets ngiri ithathatũ ciĩ China na China nĩyo the number one potato producer in the world ĩgacokwo nĩ India ĩgacokwo nĩ Russia ĩgacokwo nĩ Ukraine ĩgacokwo nĩ US now ũngĩona KFC ĩinvestĩte Africa na particularly Kenya that's a plus ito tikambe kunyitwo ni mathiri itwecirie hanini that's a plus KFC na wanjitekeria ni ngutariria karugano kayo gathuri kau onaga kena tuteru aria KFC ni ari undu koigaga ungiona mambite ku invest thiini wa Kenya hari undu maratwira ati thoko ya Kenya ni ng'ima riu angikorwo ni ra attract attention ya andu ta KFC gwenda kurehe ka background kanini uguo angikorwo kwina ri a waru na nguko ya KFC tondu KFC operataga atiriri ati ingĩingĩra KFC New York ndie irio thani nuthu njohwo uthio na mbathia njikirwo ndege ndehwo Nairobi ndeherwo gathani nuthu kangi ndiagĩrĩirwo nĩ kuona ngũrani ya waru ĩrĩa ngũrĩaga New York na ndĩrarĩa Nairobi that is what quality na standardization kũringana na KFC ĩtariĩ mũjĩ nĩ tũgũka na kũrĩta rĩu KFC gũkorwo ĩ Nairobi rĩ that's a very good plus to nĩ ratwĩra kũrĩ na thoko ya quality ya waru cia KFC ĩkuo no rĩu KFC ĩkĩingĩra na KFC ĩkĩingĩra rĩ nĩ yagĩkĩte business feasibility study na ĩkona atĩrĩrĩ well no tũingĩre na twanjie na kũ-import no Kenya ĩna potential ya gũgatũ supply waru ito matingĩkĩ import kuma rĩrĩa maingĩra until forever koguo ona tũkĩrakaraga nĩyo kuga gũtirĩ na waru rĩ ogũkorwo me Nairobi na makahingũra nĩtwo tuka tũingĩ tũmĩkawa tũingĩ twa KFC in fact ndĩ ndona kũndũ mahingũrĩte na bunjo nene ũguo tũrĩa mahingũrĩte Nairobi ĩyo ĩratwĩra thoko itũ nĩ njega njoke nyume hau ũkũnjũrĩtie institution ta Jomo Kenyatta nĩ university ya Ngirigaca na technology twina institution ingĩ ta Egerton twina institution Karo tũramĩtaga Karitene thĩna ũrĩa tũkoragwo naguo ta rĩu Jomo Kenyatta research ĩrĩa ĩkĩtwo nĩ faculty ya Ngirigaca na partnership na other institution ingĩ cia ũthuthuria over the years nĩ nene mũno na tũkaheo funding ndĩkĩrĩ nyingĩ mũno nĩthiĩte gĩkundera no tũkaheo funding tũkacaria breed njerũ tũkacaria waru ingĩkũra nginya Mombatha waru ingĩkũra Marsabit waru ingĩkũra na breeds icio igathondekwo in partnership na institution ici ingĩ no thĩna ũrĩa twĩkaga nĩ rĩrĩ tũtirĩ twahota ku identify the key players thĩinĩ wa biacara ya waru kuma thoko nĩgetha ona tũgĩka research ĩno rĩ tũkiuga no gũkũrio waru Marsabit rĩ nĩtũramenya nĩ variety ĩrĩkũ twamenya thoko yayo nĩ ĩrĩkũ tũnginya waru ũrĩa tũrahanda ũkorwo wĩ wa kũrĩo tũrĩe mĩciĩ kana mĩkawa-inĩ no tũkorwo na waru wa gũthondeka industrial starch tũngĩ export ti kĩndũ atĩ tũrathiĩ tuoe thani twĩkĩre thani-inĩ tũrĩe no tũkorwo tũgĩthondeka twĩna waru na research ĩyo yanekwo waru ũtaroka mĩciĩ ĩno nĩ wa gũteithia gũthondeka irio cia ng'ombe ndĩraigua kũrĩa iratinangĩrio igatukanĩrio na irio ũguo twĩkaga research tũtarĩ tũreciria wega thoko waru ũyũ tũkaroria kũ kana thoko ĩtariĩ atĩa research institutions cigeka research ciĩ cika itekũpartner na other stakeholders andũ ta Chamber of Commerce and Industry andũ mena a lot of information ya thoko ya waru players mĩkawa
export market ni ya maimportaga niki ni kwaga ki cost cia waru cia gukuria waru itari atia cia inputs riu twika research yo mundu karoere gake ogo ni university koiga well twi institution ya guthomithia na gwika research no tutira party na tutiranyitanira na honge ingi twagio ni kunyitanira nao nigetha twiranage atiri wait a minute research ira twagio ni gwika yagirio ni kurora na njira ino tondu nayo thoko kana huthiri na waru na products cia waru matario you see riu nikio wonaga kwina information nyingi muno kari kana karo kwi information nyingi muno Jomo Kenyatta kwi information nyingi muno ngithie library cia Egerton ugukora no murimi uyu wikina ngobu ndoi tondu guthio mikore riri ikibuku kia page 500 ati noga scientist ungi wa horo wa waru kana urimi ungi understand niki githiini no ko twanyitanira different players na stakeholders ginya thirikari national na ginya county uhoro ucio wi hau ri wikirwo kabuku-ini kanini gukira gaka ati karia wa jiko kuria machinani no hote kumenya ingenda uteithio wa mbegu ingenda uteithio wa kina ingigira hana no rutwekaga twarikia tugathie mukawa-ini handu Nairobi tuka launch report iyo igacoka gathie shelf-ini gathie kaigwo haria twacoka tukandika proposal ege after miaka 3 riu mundu gwitwo KFC ni arekire wega muno ni tumerio tu maragwetire to ni turatuma debate ino ya waru tumecirie na tutigecirie tuge ati uhoro wa KFC ari o thoko no twicirie uhoro wa waru to thina wa waru rugona rwa waru ni turui thina wa Kenya post harvest kana uria tuhanduraga waru twagetha kimera kia waru ungihitukira githurai ono ko hingitwo maitho no menye wi githurai-ini ni muruki ucio waru icio ikibutha no irabutha niki otore muthuri uyu agweta to hari distributor gerire ciake wina contact Tanzania na through East Africa Business Community ri athi agura waru kuria ta raithi muno na quality hihi njega arehe naguo niguo kimera kia waru gikinyite Kinango haya waru wa Kinango waga muguri thoko ni tondu nginya structure ya thoko ti haririe na njira njega riu ukimenyaga ni kimera kia waru ukihitukira hau igwa ikinunga koguo kwina wira muritu muno wagiyo ni kurutwo wa ku make potato farming business terege nigetha tore muthuri tikaraja gweta nerega gucina milioni 2 tukaiguaga handu agwete gucina ri akoiga arathondekire faida ya milioni 2 thutha wa mieri 2 kana 3 iyo niyo ruga ire tugenda kuigua na hena wira muingi muno wa kurutwo na ngwiciria ni tukuhutia mamwe maria mabatie gwikwo policies na ni policies na ona unyitaniri taru ndika muthuri tikaraja uguo professor auga he handu inyue muri arimi muri mwanyitana na mathukuru kana na aria mareka policies icio taru ino ni strategy ireko ni thirikari inyue ni mworitio ni mwiritwo kaundu no meiguite problem iria tukorwo nayo tarimi ngoretwo ndi thirikari ni miaka yothe ndauga no ni tukorwo na problem policy makers ira mathondeka mawatho ni mundu tari wahutia icembe ni mundu toy uria kurimagwo na ni mundu toy production ya waru kumiruta mugunda na kumiendia ina bia nyingi muno ni andu matoy no ru andu aria magirwo ni kumenya maundu macio aria magi make policy icio ni cigwika kana mateithia raia ri ni matiri har matigagwo hare tariu no kuona tariu ogo ni ta bunge ni mathondeka people with disability ni meragwo matuka nominate makaingira bunge magathondeke mawatho no murimi gutiri kwerwa atiri murimi uyu no athie bunge aragiriria arimi atuke nominated tari angi gutire kindu ta kiu koguo maragi uhoro matoyura mararia and that's the problem we have right no muthi niguo tuhana tariu ngicokorore tariu ngwana fataliza ni rahacire muno arimi othe marwana waru makora ona thuri ngiru maraumira matura-ini mundu atiga kuona waru mugunda athie tauni nigetha meciri macoke thi ona thuri aingira mena mathiete ni miaka thakame ni yahicire ni undu wa kuona aretire kuriha fees na bia cia waru agio gwikona ndaneka na nie ndiraria practical undu nyonete na ndi murimi kinyoka igwira andu acio tha tari fataliza ni 5,000
haya mũrĩmi ũrĩa waru nĩ endie 500 eka ya waru ĩthondekagwo na 100 thumu na bataraitha tuhũthĩra 100,000 100 rĩmwe rĩ na nĩ eka ĩmwe rĩ nĩwona wa mĩendia 40 ya gũcina 60 nona rĩu mũndũ ũcio nĩ wa mũnina na nĩ athira biũ na ngeria gũkĩra ndangĩhota na rĩngĩ nĩ mũndũ ũtangĩhota kuoya rũni koguo kwenda kuga atĩrĩrĩ waru ta rĩu iratuĩka hĩndĩ iragĩta mũno irauma Tanzania na ikauma kũrĩa kũngĩ thirikari yagĩrĩirwo nĩ kuoya mũbango ĩkahinga waru icio na nja nĩgetha arĩmi ũkũ mahote kwendia ũguo nĩ kũruta Nyandarua kwĩ waru nyingĩ mũno magĩrĩirwo gũkorwo mena iganda kũrĩa waru irĩhehagĩrio kana nĩ igũikara mĩeri 2 kana 3 nĩgetha bei yũka ikendio rĩu nona farmers makorwo na thĩna mũnene mũno tondũ mathĩna mao mambagĩrio thĩ makarĩra mũno na ta rĩu for example twĩna gatura kamwe getagwo Nyakĩo iki nĩwe feedaga Nairobi kumaga ngari 100 o mũthenya just a small area but the challenges we have nĩ nyingĩ mũno challenges gũtirĩ mũndũ wĩciragia gatura kau gangĩkwo atĩa na ta rĩu Nyakĩo ĩrĩ Kinangofu nĩkuo kũrĩa gwĩ tĩri mũnoru mũno twakanĩte na mũtitũ wa Kamae na Kiambu kũrĩa gwĩ tĩri ũthaka mũno kũrĩa arĩmi marĩ arĩmi mũno mena standard igũrũ nĩ mathomithĩtie mĩaka mĩingĩ mũno na makahota gũkĩra but the problem yao ona marutĩte wĩra ũcio mothe marutaga wĩra wa tũhũ twĩre atĩrĩrĩ mũthuri ti John Karanja nĩ mwĩkaga market survey riganĩrwo nĩ Karanja riganĩrwo nĩ kũhanda rĩ mũrokaga o to rĩa twarĩmaga nĩ heaga Njenga ũhoro ũcio na by the way Njenga ona ũhoro wa gĩtũngũrũ nĩ ũranyitana mũno tondũ nĩ akora andũ rĩngĩ makĩrega kũgũra gĩtũngũrũ gĩa gũkũ makagũra gĩtũngũrũ hihi gĩa Tanzania nĩ ũndũ wa kũũmĩrĩria mũrokaga tu mũkenja mĩtaro mũkahanda kana mũkaga survey nĩ mũtaimaga imera nĩ ndaiguaga gũtaima ũgakerwo atĩ Ndirango rĩ nĩ ataimaga kĩmera wega mũno the best seasons iho nĩ mũtaimaga nĩ tũtaimaga tiga rĩu kĩragarũrũkire ta mĩaka 10 rĩ nĩ tũkoragwo tũkĩendia wega mũno ta rĩu waru tũhandaga January iria tũrahanda rĩu na February tũciendagia mweri wa 4 na 5 tũciendagia goro mũno gakunia 3 kinya 4 kauga 75 nĩ twendagia kinya 3 kinya 4 and sometimes kũhingo gakinyĩtie 6 no rĩu na iria ihandagwo mweri wa 6 na wa 7 ikorwo cina mbia mũno mĩaka yothe hĩndĩ ĩyo nĩ irrigation kana maĩ mwega ithuĩ tũrĩ arathime nĩ Ngai nĩ mbura tu ona rĩrĩa MP nĩ moigwĩte etagwo Wanjiru augĩte Karangatha nĩkuo gatagatĩ gathĩ it's very true na Moi agĩũka kinya kũu president Moi kwĩrorera nĩ tĩri mwega Wanjiru mũmbunge rĩ ũrarĩ mũkũrino ũrĩa warathaga augĩte gatagatĩ gathĩ rĩ nĩ kũu gwĩtagwo Karangatha na nĩma tondũ kũu mbura Ngai nĩ atũrathimĩte na mbura ona kwĩ riũa irio nĩ irakũra nĩ rĩera Ngai arehete o ũguo koguo nyũ no kũroka mũkahanda tiga nĩ problem cia bara tũkorwo nacio mũno gwitũ gũtirĩ thĩna ĩno mũkũco tondũ na inyuĩ nĩ mathura andũ matanamũteithia mĩaka 10 na no Ngai nĩakũmũteithia twĩ nĩ mũgũthura andũ mekũmũteithia twĩre atĩrĩrĩ kwatuĩka ona inyuĩ mũrĩ arĩmi rĩ kwĩna andũ Njenga maragana oiga kwĩna hĩndĩ waru igĩaga goro gwatuĩka hĩndĩ ĩno waru citĩte kĩrori kwa andũ marahũra nginya ndawa ya kũmia nĩguo mendie gũkũ naguo andũ makagĩa na mĩrimũ nginya ya cancer nĩ gũtwĩra hihi harĩ ũhoro ũcio tondũ akiuga nĩ mateithagia na nĩ mwarimũ na matugacoka gwatuĩka atĩrĩrĩ seeds no iria cia mbere atĩ warĩma waru iria warĩma Njenga rĩ icio no cio ithiaga atumia magaikara thĩ harĩa na macuka magathura ugakora atĩ gĩkĩ waru ĩyo wagweta mĩaka 10 no koretwo ũgĩtũmĩra mbegũ oro ĩyo mĩaka 10 haya kwĩna kĩndũ kĩretwo aflatoxin nĩ njũĩ professor nĩ ũgũtwĩra ugakora rĩu ona tekinoronjĩ ĩrĩa Njenga thamu nĩ njũĩ professor gũtũteithia ĩrwo nĩ aeroponic farming atĩ rĩu waru nĩ ũndũ wa mĩrimũ ĩyo aratũma nginya ona mũkĩrumaga KFC ĩtũkũna nematode aflatoxin na kĩrĩ rĩu waru Njenga igatuĩka irakũrio igũrũ igasuspendwo ikagũkũrio tondũ mĩaka 10 nĩ kũrĩ ũtuĩria tocio mwĩkĩte kũmenya ũrĩa thĩ irathiĩ nĩ twĩkĩte ta rĩu gwitũ ũrĩa tũhandaga rĩ rĩu ithuĩ tũhandaga ũndũ mwega mũno rĩu nĩ kũrokire tũthia makinya ma kũhanda twĩkaga ũguo ta rĩu waru iria tũrahanda rĩ kũgĩra kwa research rĩu research nĩ mekĩte wĩra mũnene mũno wega gwa karo kũrĩa ũrĩgĩra tũgĩra karo tũkagĩra Njabine tũkagĩra kũrĩa kũngĩ nĩ mekaga wega mũno research na waru icio ciao nĩ ciumagia rĩu ta niĩ handaga maita merĩ ngagĩra waru na nja
ndahanda maita meri ngagire ngi nanja niguo mekaga taru nyake ongithi guothe niguo andu mareka arimi matirenda waru ino nguru marenda ino njero koguo kimera giki wagetha ri tokyo guthura tubego guthura cokito ni njega mbegu iyo na ugakimiendia mbegu iria ingi ciathie mieri imera igiri ithatu ugacenjia ugathi gwa kari ningi ukoya ingi hari andu matwendagiria mathondekaga waru icio magatwenderia riu tukagura makagira gwa kari magahanda rimwe makenderia arimi tiri ni muthimagiro to ni kurikana tugika utuiri ucio na Peter murata wakwa ajiraga ni bati wa mbere guthimirwo tiri utanahanda waru ni muthimagirwo tiri ni tuthimagirwo gutiri mundu to tiri wake na mundu ni fertilizer ya tiri wake kuri ukuhanda na DAP kuri ukuhanda na R-Power oguo wothe ni tumenyaga mundu tiri wake moka mathi mari magukuhe tweaks makuhe report ya tiri waku hana atia na dawa nino that's what we normally do turita wira ucio ijui ndera twikirie no tugicoka tuthie haria tondu thikari yothe mitambo-ini turaria thaa ici tuthie haria watwira mwina mathina maingi muno mwikuria mwitarimi ni tukwenda kumenya mathina macio ni mariko na turenda kumenya riri muri coka kunyitana atia ati nouga mungiona kundu waru cianyu ciri hehagio nongo ni mieri 3 one akiganda kiharia ni tukiurania haha naho ri muri ukamucoke munyitani atia na mweka magwa Carlo na rira muri nyitana na professor ri ni atia mungienda inyu mwitarimi waru wanyu kuonekaga ati no waru ona uriagirwo riu ni andu acio kuma Uganda mauka kuira kuma guku niguo tukuranie tondu to guku market toy haha twathie kundu gugwitwo Russia twakorire product imwe mwena umwe wa Russia waru ire yuma ku ndiriagwo wira wayo guthondeka vodka that's the work guthondeka tu vodka na no amenya Njenga products cia waru ni 20 tando ya professor to kuria seafood ici cia nduka ici cia ngoko ningiro tuli kuria wagweta nyakio nako na kina ngovu the whole of it na Nyandarua mugithura kimemia ri ni wamwiria muthondekere code ichita code stoka urumuka chita gwate icio ragweta cia kuhe hari mwira ko karau hari ni mwamwirire muthondekere ni twamwirire na ni athondekire ti ndeku no ndio iragithi na mbere na hari ngi Njabini okay no problem yokeire riri tari no na hari hena product ni hagirwo kwa kiganda kana gwako factory ya guciana utanyakio ni utanyakio ri na tikugathiri nyakio but in this country the best area ya waru kure cuma njega ri ni nyakio na arimi aria mena high standard ri ni nyakio kuku ndumi ari ya kuku yagiriwo ni gwa kuku tondu hari indo ira marigithitio kiganda yathire gwa kuku yakitwo karau no ti uru karau ni kure wa no mari mago nao ino karau ni mari maga wega na ni arimi ega no ru haria kwina waru iria nyingi ri niho kiagirwo ni gwakwa na niguo ndaugite na ni twarithi na gabana ni na ni ndakimwirite na igwite ni kigwakwo koguo tutire na bara hau ko ni giakwa ruta kuruta nyakio bururi wothe ni wakura na ndaugite kinya fertilizer yagirwo ni gwikirwo kuruta nyakio arimi ara mena thi tugerie kumokeria makinye standard to ni marageria muno taru na ndina no ngwire thigari ta 20 mundu agatiga muthigari agatiga mwarimu agathie kurima kwe mbia ko ni turore kwagirire ri gutire rokirite kurima henda kemwe tuikirie tugena kimenyithia kia wonjoria itabarira ya Kimuri ni session ya Inooro TV ndungigwa maundu maya mangi tiga ku wa Kimuri University akona professor twinake arimi twina guku ino ni university na tuikirie soke kaida atari kunene